Nĩ arutwo a thukuru wa Kagundo DEB arĩa makoretwo magĩthomera rungu wa mĩtĩ arĩ kũgeria kũnina nyota wao wa gĩthomo. Arutwo aya mathomagĩra haha thutha wa kwaga irathi cia kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo na mathĩna maingĩ rĩrĩa kwaura kana kũrĩ na rũhuho rũnene. There is a lot of noise, people coming over to do their different things in the field. So there is a lot of noise. We've got also recruitment that comes over. So we are not able to concentrate doing our work well here. So we request that we be relocated from here and new classrooms and labs and libraries be set up for us so that we may be able to do our work over here well. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio David Mulwa, augĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari gũtarĩ na umithio o wothe. We are supposed to have 19 teachers, but we have only 6 teachers from TSC. So we are requesting if we can have more teachers so that we can relieve the burden of paying the teachers. Handũ-inĩ hake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Charles Kinyanjui augĩte nĩ magĩaga na ihinda iritũ gũtangĩkĩra ciana ciothe kumana na namba yao nini ya arutani ĩkĩringithanio na namba ya arutwo ĩrĩa ĩrũgamĩire 395. I request the government to help in constructing classrooms, libraries and labs, and sometimes we do our labs practicals out here in the field, and sometimes even our banners are blown off by the wind and we are not able to do a good job. Nĩ maugĩte mathĩna macio nĩ matũmĩte makorwo mategwĩka wega igeranio-inĩ nene. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wanjikũ wa Waweru.